Thukuru-inĩ wa muthingi wa Hezita mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kwanyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maragomanĩte mũthenya wa ira gũkũngũĩra maũndũ megiĩ ũndũire kũrĩa ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa CBC ũrekĩrĩirwo ũritũ. Igongona rĩrĩa aciari nĩ marekĩrire wĩra atĩ arutwo no mahote gũthoma na njĩra ya kwĩĩkĩra maũndũ na moko mao kuma kũruga, gũtuma o ũndũ ũmwe na kũmenya kũhũthĩra indo cia ũthaka, ũndũ ũyũ ũkĩmahingũrĩra mĩeke ya mawĩra thutha wa kũrĩkia mathomo mao. Thukuru ĩno nĩ tuona nĩ harĩirie mũno ũhoro wa JSS tondu already mena laboratory na mwena wa music nĩ mathiĩte mbere mũno tondu mena bandi njega mũno na ndaria na director aranjĩra soon nĩ mekwambia kũrekondagĩra ciana ici nyĩmbo nĩguo cikahota ona cikiuma gũkũ igakorwo nĩ ciambĩtie gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Gĩthomo kĩu nĩ kĩratũkenia mũno. To ũhoro wa kuga atĩ mũndũ academically atĩ nĩguo egũkorwo akĩperform, mũndũ no akorwo akĩperform wega thĩinĩ wa other fields. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ wa Hezita orĩtie thirikari oro hamwe na aciari gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC. Kũrĩ aciari aitũ tũngĩmoria matige kuona ta marakuithio mũrigo mũnene nĩ ũndũ ciana nĩ iretia indo nyingĩ, rĩmwe nĩ igwetia matumbĩ, nĩ igwetia ngũkũ, nĩ igwetia thamaki, nĩ igwetia maũndũ marĩa mangĩ. Tũnyitanĩre tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa ciana ici cigateithĩka namo come in the future. Koguo aciari nĩ twendaga matũ support na locally available materials. Aingĩ mathiaga ma supermarket kũgũra indo, no CBC ndĩrenda ũguo, ĩrenda tũhũthĩre ũndũire witũ, mĩtĩ itũ, matunda maitũ, irio citũ, na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ gũthondeketwo mũkimo, irio cia Ũgĩkũyũ, ũgathondekwo irio cia Kĩbaruya na ũgathondekwo irio cia Gĩikamba, nĩgetha makona atĩrĩrĩ mũndũ arĩe kĩrĩa enakĩo, nĩgetha economy ĩkorwo ĩhũthũ harĩ mũciari na andũ arĩa angĩ othe. Mwena-inĩ wake CEC wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua Ndagĩtarĩ John Mũiri nĩ orĩtie aciari kũnyitanĩra na arutani nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo. Twĩta thirikari ya kaunti ona ithuĩ twĩna studio tũigĩte harĩa Kalou, kwoguo kũnyitanĩra na aciari na atongoria cukuru ũyũ nĩ tũkuona ũrĩa ona ithuĩ tũngĩmasupport kũrekondi talent. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, Gĩtaũ wa Wanjikũ.